Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa ũũgĩ wa Ben Sira, 44 kamũhari ka ĩmwe ga kenda nginya ga 13. Rekei tũtĩe andũ arĩa amenyeku, na maithe maitũ thĩinĩ wa njiarwa ciao. Kũrĩ amwe thĩinĩ wao matakaririkanwo, arĩa maakuire ta mataarĩ kuo, na mataatariĩ ta maaciarirũo o hamwe na ciana ciao. Ningĩ aya maarĩ andũ aigui tha, arĩa mataaconokire mbere ya Ngai. Maciaro mega nĩmoimanaga na mbeũ njega, njiaro ciamo nĩ igai rĩtheru, na mbeũ ciamo nĩ ũhingia wa kĩrĩkanĩro. Na ciana ciao nĩ igaatũũra tene na tene nĩ ũndũ wao. Mbegũ ciao hamwe na ũkumio wao itikariganĩra o rĩ o rĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩaiguaga wega nĩ kĩrĩndĩ gĩake. Mwathani nĩaiguaga wega nĩ kĩrĩndĩ gĩake. Goocai Mwathani, ĩtĩkai kũinĩra Mwathani rwĩmbo rwerũ, mũmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake, Isiraeli ta nĩakenere ũcio wamũmbire, ciana cia Zayuni nĩicanjamũkĩre Mũthamaki wao. Icokia. Mwathani nĩaiguaga wega nĩ kĩrĩndĩ gĩake. Nĩmakumie rĩĩtwa rĩake rwĩmbo-inĩ, makĩhũũraga tũhembe na inanda cia mũgeeto. Tondũ Mwathani nĩaiguaga wega nĩ kĩrĩndĩ gĩake, arĩa ahooreri nĩagemagia na igema rĩa ũhonokio. Icokia. Mwathani nĩaiguaga wega nĩ kĩrĩndĩ gĩake. Acio maiguaine nake nĩmakenage mũno nĩ ũndũ wa riri ũcio. Nĩmakũngũyagie o na me morĩrĩ-inĩ mao, mĩmero yao nĩyumage ũgooci wa gũtũũgĩria Mũrungu. Hau nĩ gĩtĩo kĩheetwo arĩa othe me ũiguano nake. Icokia, Mwathani nĩaiguaga wega nĩ kĩrĩndĩ gĩake. Rwĩmbo rwa Injiri. Haleluya, Haleluya! Mwathani ekuuga, Nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ, nĩ getha mũthiĩ mũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko, 11, 11 nginya 26. Nake Yesu aakinya Jerusalemu, akĩingĩra hekarũ. Aarĩkia kwĩrorangĩra akiuma, agĩthiĩ Bethania arĩ hamwe na arutwo arĩa 12, nĩ tondũ kwarĩ hwaĩ-inĩ. Na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ, rĩrĩa Yesu na arutwo ake moimaga Bethania, Yesu akĩigua ahũtiĩ. Agĩkĩona mũkũyũ ũrĩ haraya ũrurĩte wega, agĩthiĩ harĩ guo ehokete atĩ nĩekuona ngũyũ. No aakinya harĩ guo, ndarĩ kĩndũ onire, o tiga mathangũ matheri, amu gũtiarĩ hĩndĩ ya mĩkũyũ gũciara. Yesu agĩkĩwĩra atĩrĩ, Andũ maroaga gũkaarĩa matunda maku tene na tene. Nao arutwo ake makĩigua ũguo oigire. Na rĩrĩ, maakinya Jerusalemu, Yesu agĩthiĩ hekarũ-inĩ, akĩambĩrĩria kũrutũrũra arĩa meendanagĩria na arĩa maagũragĩra kuo. Na akĩng'aũrania metha cia arĩa maakũũranagia mbeca, o na itĩ cia arĩa meendagia ndutura. Gũtirĩ mũndũ angĩetĩkĩririe ahĩtũkĩrie kĩndũ kũu nja ya hekarũ. Agĩcoka akĩruta andũ akĩmeera atĩrĩ, Ngai oigĩte Maandĩko-inĩ atĩrĩ, 'Hekarũ yakwa ĩgeetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrũo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe, no inyuĩ mũmĩtuĩte kũndũ gwa kwĩhithwo nĩ atunyani. Rĩrĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa anene o na arutani a watho maiguire ũhoro ũcio, makĩambĩrĩria gũcaria ũrĩa mangĩmũũraga. No nĩmamwĩtigagĩra, nĩ amu andũ othe nĩmagegete nĩ ũndũ wa ũrutani wake. Gwakinya hwaĩ-inĩ, Yesu na arutwo ake makiuma Jerusalemu. Na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ, Yesu na arutwo ake makinya harĩa mũkũyũ warĩ, makĩona ũmĩte wothe kinya mĩri. Nake Petero aririkana ũhoro wa mũkũyũ ũcio, akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mũrutani, ta rora, mũkũyũ ũrĩa ũrarumire nĩũmĩte. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, Ĩtĩkiai Ngai. Ngũmwĩra na ma atĩ, mũndũ o wothe ũngĩĩra kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, 'Kũũrũka wĩikie iria-inĩ,' na akorwo atarĩ na nganja ngoro-inĩ yake, na akorwo etĩkĩtie atĩ ũguo ekuuga nĩũkũhinga, no ekĩrwo ũndũ ũcio. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũndũ o wothe mũrĩũragia mũkĩhoya, ĩtĩkagiai atĩ nĩmũrĩkĩtie kũheo, na nĩmũrĩgĩaga naguo. Rĩrĩa mũrũngiĩ mũkĩhoya-rĩ, ohagĩrai arĩa mamũhĩtĩirie, nĩguo Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ o nake amuohagĩre mehia manyu. No mũngĩrega kuohera arĩa angĩ mehia mao, o nake Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ ndangĩmuohera mehia marĩa mwĩkĩte. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Aisiraeli nĩmetĩkĩtie atĩ irathimo cia Ngai nĩciatambagio kuuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ, na nĩguo kũrĩ. Na njĩra ĩyo, arĩa othe athingu magagĩtuĩka a kũririkanagwo, nao arĩa a kũremera Ngai, acio nĩ kũriganĩra mariganagĩra o ta matarĩ makorwo kuo. Nĩ ma, Ngai nĩakenagio nĩ andũ ake, na makĩria arĩa mamwĩtĩkĩtie na mahingagia wendi wake, na rĩrĩa mekũhoya, Ngai nĩamahingagĩria mabataro mao na akamohera mehia mao, tondũ o nao nĩmohagĩra aruna ao. We wĩ mwena ũrĩkũ? Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.